Nĩ kumana na mĩahũ ĩrĩ ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra nĩ ũndũ wa ũteti wa mwaka wa 2020, ũndũ ũrĩa ũtukanĩtie Wanjikũ kuona atongoria nĩ mamũtiganĩirie. Kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩrĩa kĩreĩta Wanjikũ Mashinani Initiative for Development and Unity, Wanjikũ nĩorĩtie ateti gwĩkĩrĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere na ũkũria wa matũũra ithenya-inĩ rĩa ũteti. Twathuranire ithuĩ tũgunĩke, no rĩu andũ arĩa twathurire tiga maũndũ ma tangatanga na kieleweke marikĩte mo, o gwakĩa no kieleweke, gwatuka no tangatanga, nĩ tũtionete umithio wa andũ arĩa twathurire. Gĩkundi gĩkĩ gĩtongoretio nĩ Mũkũna wa Kariũki nĩ kiugĩte ihinda rĩa ũteti rĩtikinyĩte na kĩrĩa atongoria magĩrĩirwo gwĩka nĩ kwamba gũtungatĩra Wanjikũ. Karakara thukuru itirĩ na mabuku, thibitarĩ itirĩ na ndawa, itirĩ na kĩrĩa kĩngĩ, barabara nĩcio icio. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, anake aitũ makaga gwa gũthakĩra, motia mbeca cia CDF cia mĩbira gũtirĩ kĩndũ maraheo, no nĩ marathiũrũka Kenya ng'ima makiuga 2022, makiuga kiwereweke na tangatanga. Icio tũticiũĩ nĩ ciao. Amemba aya nĩ mokĩrĩire mĩahũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2020 makiuga atĩ nĩ marathararia mĩrutĩre ya wĩra ya mũtongoria wa bũrũri. Twĩ gũkũ gũti wĩra tũrona matũrutĩrĩte, ithuĩ no tũmere 2022 matigecirie mena kanya kangĩ. Kahinda gaka nĩ tũhingũkĩte maitho tũkamenya ho metetagĩra hĩndĩ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao kana nĩ ũndũ wa nda ciao. Magĩrĩirwo gũkorwo mainũkĩte tũhe andũ angĩ wĩra nĩgetha matũrutĩre wĩra. Nĩ maugĩte atĩ ikundi ici nĩ cirarehe mũgayũkano gatagatĩ ka Kenya na kũhotomia ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri harĩ kũnyitithania Akenya othe na kũrehe ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Mwangi.